no kia gukora gukinegera iki kina thina Tama thiko ici nirathi ina dunia thiko ici ya kumenya wega karibu sana mtu wako karibu mno mshirika ndi mwega na ndiraigua kinegera ndirandegena tu hare mutumia kiha yanyo na ndungihe giti nie thiko ici ndumite gukona ndakinya ari pole rudo yo wako ra kunegera giti niki karibu sana ndio na leo wako kinegena kaka sasa euri ona kwina gitiri nini ndireyoera ni ndiaragia mutumia arugamite sorry witu ri muthuro eure no na ni kiumo muraka na ndakijure nikurakanie na ki kupatikana wega rucini wani wakira ni twatigana wega wani wako twita twatigana wega no nie hakwa ndiuma mukeni ona riu na inyo atumia tabakane muri ngoma inugia tondu ri nduma mwega niki nie twatigana wega rucini na nie ndaima ndi mwaka tondu riri nie ona saido na he omuthi riu wani wagiro kura karakane nie tegiro kura na ino ndakare hatiriri urakira akario niki tondu riu ri kungikinya we no urakare ri ni akire njugire mbuguku ni uria ndakarite bebi niki kina thina ni ndori atiriri ucio ri tutuikite atumia ri we gukuingiraga nyumba tha thita cia riu ri ni rucini urokire kura na nikio raiga nduna heo cai tondu umire nyumba tha 10 gukwendaga ati ukiwira muthuri agiro guikara nikio retwa riu we no nyuri ate ni guikara gwakwa ithu tutirikadaga chapo ta thuri aria angi na atumia aria angi kawe muthuri namba ciga ni ngade chapo ni ngagura mutungagura maguta kakada chapo atiriri weri we no watitire ukijira atiriri muti uria mwega wa gukada chapo ni wokoragwo wina mwathani wako ni wari ndehagira ithu tutirikadaga ni ndikuheaga niki ni ndirakuhe bia nie ndirakuhe bia ndari ohoro wa besha nie ndirakuhe bia ni ohoro wa besha ndiraria besha ndina nyingi muno nyumba eno ona irio kindigeire ona irio randigeire karura ni ruri kurathi ate mundo wako wa besha ni ndiraiga atiriri ohoro wa gukanda chapu thini wa mucio uyu ni uthiete thi muno niki kiuru na ni ndaciresi mundo wako ni ri ndandikiriria kuria kwa RSTV1 eka app ndira download reko ndiraigwa andu metagwo Mukeo Herbal Nutritional Clinics ndego makiari ohoro wa dawa cieho nie ngari gwatiri ntukatire nie tutawa turia twa burungwe nie ndigo sasa urenda kugutie kagunda nie ndirogia atiri kaga wacha Kijabu TV na ni nyona kama kianirira ohoro nie tugaga ndoe maundu asa tireko uwe haite kuruga sabotirie ate Jabu TV kuria bumeona ku oge download RSTV1 ni ukuona hau tumaundu tungi twandikitwo Jabu TV Mukeo Herbal Nutritional Clinics na ni ukuona Mukeo Water na ni ukuona maundu maingi ha waingira ku kwa Mukeo Herbal Nutritional Clinics ni makoragwo na dawa ici cia thuri ni ndio ndiraigura magitariria ate ni ndinanyita horo cio wega no ndi ndironire atiriri ni muthuri no ndanyua ri ndikumanduka ndikumanduka no ni cia kurikio na mai kana ihana ate Rewe ukigithie ni ngigitimo nao no nie ndirenda atiriri umenye gukanda chapu ta thuri aria angi tutige guikaraga ta atumia ri nyumba eno na nie wathaka riu nie ni ngukiumagara ngiri kwenda gwakwa maendia tikwenda gwakwa nie ndiraiguire atiriri nie ndirageria kageria gutikira ona mutumia ugituraragia na ndahota ni madina mutumia muthaka no riu ri acha mutumia ugituraragia na macokire thito tene mutumia ugiarathirira atiriri muthuri wake ni arathiite kuria kwa Mukeo na athie kuu ri makiheo tutawa twigo na koga pisto gakari karagituika kindu we na maundu maya macha kuri marathakara no mutumia ucio monekaga ku ungemwona wajira Mukeo Nutritional Herbal Clinic monekaga ku Mukeo Nutritional Herbal Clinic monekaga ku ni kumene mare clinics nyingi kuri gici Nairobi kuri gici kuria Meru ona Embu ni ku na riu ri tondu twihaga githura-ini na ndona me Nairobi na no ri hare ta dio download riri RSTV1 ni kurehere Mukeo Nutritional Herbal Clinic ya kurehera ri namba ciao cie hau na riu ri ukienda ona kundu gikire oro riu ithe nduri na thimu yaku yakwa ni kutigite hare mwakiri my dear no ni ngudauroi no tondu we ni uronire ri no urona ni ega ri
no matukenie ri haria town na no tuthie tutigithima ndia tondu riu ndire ready gute muci wakwa na no ndubitwe asa botige matira tu madukuria ndu wao tondu ndetike atuthie ri ile ndetike atuthie tondu wina wira mwega tondu riri ona we no ndetike atuthie riri okoraga nge watch ha Jambo TV ri ukaga ukandira wira wako no gutinda kwa Jambo TV no sawa riu ri maitia reke tuthie twakore ndagitari reke tuthie twakore ndagitari ucio wa mukeu ndigetha nyone kana mathina makwa no mathirire kuo itugithie tondu riri nie tu no ndukandute nguo tungikara ugo no abotie ndukandute nguo asa twathi kuria reke ndia ngike gukuruta nguo atia kwenda gitari kenda gitari urutaga mundu no wame ni mundu kana ugo kuruta nguo atia ndagitari ni mundurume kana ni mutumia oh sawa basi gutiba ndo nyana katari mundurume wanagirira uhoro ucio riu no tuthire tukamenye nawe ndera mbeca ciakwa ndagitari wĩ mwega nĩndoka njĩtagwo ithe wa Junior ũyũ nake nĩ mũtumia wakwa niĩ njĩtagwo Frida no ndoka nĩtie mũkenu Bokada savasiri dakiriganiko Savasi ya kawaida. savasi Mudhuri kadi savasi. Mudhuri nyakadaga savasi Wa kunyumba. Awale mtu na anakadi savasi. Ndagĩtarĩ nĩ ndagũtarĩria wega twatuĩka atumia erĩ nyũmba ĩno ũhoro ũyũ wa mũthuri na mũtumia wa gũkanda savasi nĩwe nĩ wakoraga na mũtĩ ũrĩa mwega wa gũkanda savasi rĩu rĩ twaingĩra nyũmba rĩ gatuaga te mũthuri arenda niĩ ndiũga nĩ thigati ngũmũnekĩre we nĩ ũgwĩkĩra thigati kana ngũkũnekĩra ĩkora numia kwĩ ndagĩtarĩ aca rĩu ningĩ ũngĩnuma rĩ niĩ ndiakũrutire kwanyu numage na ndakwenda goke kũnduta nguo kwa ndagĩtarĩ ko tangĩka njarie mathĩna makwa ndagĩtarĩ niĩ rĩ mũtumia wakwa aranjĩra atĩrĩ Mathĩna maku nĩ marũtha tatũ mũtumia aranjĩra atĩrĩ ndiahota macembe nĩ mathire thitoo na no njĩtĩkie tondũ ta mĩeri ĩrĩ rĩ niĩ ndiũĩ Kamau rĩ ona ciamenya Ndio nafukara jenzi. Kamau rĩ Jenzi mena hinya muno. Rĩu rĩ nderirwo mũkeo nutrition hapo clinic niko gũkũ rĩu niĩ ndoka menye mathĩna makwa tondũ mũtumia angiuma nja angĩkatia nĩmũracĩirie na akamũgurarĩria rĩu niĩ gwitũ tirũraciona tũmĩte ngoima gwitũ kwarĩ mbũri gwitũ kwarĩ na mbũri kwarĩ na ng'ombe niĩ ndokĩte gũkũ wa gũkanda chapa rĩu rĩ ndĩmũteithie rĩ ũyũ rĩ nĩ kĩmũrugagĩra mũthenya nĩ kĩna kĩarĩaga ũyũ rĩ kũmũrugĩra nĩ mũrugagĩra wega biũ irio nĩkũ arĩaga kĩna kĩ kũmũrugagĩra tũirio twa kĩmerera nona tũirio twa kienyeji tũmarigũ tũmĩanga njũgũ karanga icio nĩ cio ndĩmũheaga gacũrũ anyuaga karĩa ka ndũma ndũmũrugaga spaghetti aca spaghetti tingĩrugĩra indomie ndũmũrugaga indomie aca mũthuri wakwa ndangĩrĩa indo wona ndĩrona kamũtũngi gaka kamũtũngi gaka ndagĩtarĩ nĩkĩo gaka no gakoka indomie ndagĩtarĩ toko nĩ mũcere indomie aca kamũtũngi gaka nĩ karoretwo wega ũkiona mũthuri ũrahota kũmaintain kamũtũngi gaka no mũhaka gakorwo nĩ karoretwo wega rĩu rĩ ndigĩrete mũciĩ waku wĩna mũciĩ mũthaka mũno na rĩu kĩmũtarĩ jenzi mena gũkũnja mena hinya proper nayo ndũkangĩnjia ndagĩtarĩ niĩ ndoka ũndeithie rĩu rĩ mũciĩ wakwa ũcokanĩrĩre tondũ niĩ mũciĩ wakwa nĩ kũrora na wona wora we nĩ ngoria niĩ anjĩrie tũthiĩ kwa mũkeo na nĩkuo ndoka na nĩkuo gũkũ na nĩgetha ndeithĩke rĩu rĩ twĩna ndawa ndawa njega mũno cia gũcokia manda cio maku macoke wega biũ o ũrĩa warĩ matene rĩ ũrĩmage ũguo no nyende kũrĩma makĩria wega mũno ndĩna ndagũkũhe ndawa icio rĩ nĩ tũmbũrũgũtũ ũrĩmĩthagia kamwe o mũthenya 1 per day for 30 days ndũkambĩrĩrie twethagia hinya mũingĩ kamwe tu 1 per day ndekũra within a week
Oyo ulire. Alikuona kama kuinaina. Niye no nyende joke masio. Ni shishi. Kudimbe au nero elikitu 1 times 1. 1 times 1. 1 times 1 ni 1. Ora macha onyo kama umode. Kauka kanyorosho. Okay. Ugu. Sawa. Machebe nimeushoka. No ndi gokua. Ndogukua. No ami atuthethuranya group itu tugakua. Tukamandoka. Ero ti group. Ne kumandoka. Ero ti asaina. Ero ne au. Ndio ni makiwa ne ndawa cia kimerera. Ko ndi kimandoka. Okay. Cia asaina ri. Icio group cia asaina. Ici ni cia guku. Ko ndi sawa. We sawa. No na kilo ciakwa. Ici no ni nyingi muno tio cia. Ira kilo igana ri 10. Riu ngoro yake hora mandoka ri. Ona kilo no kupunguza kiasi. Ningetha mashaba macoke wira wega. Ona dawa icio no thia mazoezi muno ti uthina gari muno thia maguru na fero guthina fara watengera kia wina wanyita sawa mucio ne gucoka na mai mani mathakara muno ate mareto atia Mukeo Springs water munyo mai bariko tu turanywa mai mangi makoma mahana ndoro ona kama tikora kona level mugura ko mai maci tugura guku matuka-ini no rugaita itona maya ma Mukeo Springs mane mathaka ona hau ndakunda ri ndeigua memega Mukeo Springs water mamonekaga ku Mukeo ni tuguka na riu ri twakena ndeithia tu muthuri muthuri leke muthuri leke okay twagicokia ngari Nenda ukora ukiura kiria na mateke guku. Riu maundu matirakiagirire. Aya, kwana ya. Riu ni kwega. Karibu sana ni gutikia tuthi kwa Mukeo. Tondu riu ri. Ya ndaki wetha gacuku. Ni ona ndikire Mukeo riu. Ni ndaki wetha gacuku. Odiganike. Sari wona ri. Gwirira kwa Mukeo habo nutritional. We mukeni. Ucoke odige. We mukeni. Ni mukeni riu ni ndi. Manda sumesa. Manda su ni ndengwa. Rosine hwaine. Sawa si ona. Sawa si ndakanda.